Wale buroko athire gutarwo ni aguthukiire athigaria acio eri na kimagucia kuu thiini na kihota kuhurana nao na ni arira cirahemwe ahithite kuu tondu ni amoragire eri. Ni kuri na thina munene muno muthenya ucio ni tondu ni gwikirie ta mathaa meri gutekumenyekana ati kwi thigari ciurageirwo kuu Cero buroko amoragire naki. Mundu ucio eko ni ahithite giciko gia cuma na giciko kiu aturaga anoraga. Giciko kiu mwena wa kuria niguo anyitaga, mwena uyu ungi muraihu mwena wa kunyita na moko niguo anoraga, na tweragwo anorete thikũ 15 aganora mwena umwe thikũ 15 mwena ungi thikũ 15 anoraga na ihiga etiranĩtie ũguo. Na giciko kiu kiahanaga kanyui ahingũragĩra maimaga na ciringi igũrũ. Mai macio ni mokaga na force nene ati nie ndugamite gwite kumenya niki ndigire tuhurwo ni mai ngikora ngomete thi ngeinaina no ngicoka gukira ndokirite mundu utaremenya kire gethie na mbere. Mai maingi muno mokite na force nene muno ta maria wonaga ma munanda no ndakorire arume aria maturaga kuu ni gukiri andu aria maturaga kuu te mena miaka kuu ndakorire no gwikumutha maria kumutha makihangaga thabuni na uria twariganitie nake ngeigua ndinganinga kinjira jamaa nini siwendere na kuoga ndainainite muno tondu mai macio makoragwo ni mai mathime makoragwo me 0 degrees mwiroreri tondu ni hindi ndarori ni canji kuma kuguru nginya mwiri wothe ni agire handu he karema anjuririe kiuria kimwe kawehe utari kirema mwiri kahihi nduku ngikorwo wi pastor agicoka kinjira weri githe ndurokire ira we nuo gucoka gutuhoithia na niwe pastor witu agicoka agithii hari ucio ungi. Mwiroreri hindi ria mundu ucio thirukire thiini wa andu othe ni etire andu atatu haha gatagati aria mari na kirema uria watongoretie ni uria wari na kirema kinene muno kiahanaga atia kirema kiu kiari haha nda ni tondu atumitwo kuma muico umwe wa nda gukiranirio uguo nginya muico uria ungi wa nda gutumwo tari uthi no ni kirema kihonu. Nake wa keri ari na irima haha ngoro-ini irima ungiingiria ngundi no ni rihonu ona ni atwiraga tuingirie ngundi na uria wonaga kiura gikihura ngoro uguo niguo rua rwake rwa ngoro rwahuraga uguo niro na rwahura ucio no wari namba 2 na kira wari na kirema namba 3 ari na irema cia maguru cia kurathwo na ningi athie gikiro kingi gia kurora he undu ungi ningi ndonire ukirorwo kuu thiini wa njera ni uhoro wa turi arume atheri hindi iyo mwiroreri kirira ni urathoni ni kuroragwo mundu wina kiga kinene muno gio ciari na mwiroreri wa Githaku TV karibu sana. Nie njitagwo Macharia wa Wairimu. Ino ni tabarira ya nguraro cia muturire muthenya wa umuthi twi kundu gwitagwo Kikuyu na guku Kikuyu kwina handu ha magegania muno ungikuhuruka hena handu ha bata muno ungikurehe uhiki waku ungiuka birthday party wina arata murenda gucamania handu very cool handu utekwenda kuigua inegene handu utekwenda ona kugua miruki ya ngari ndithuru na ndogo ikihituka bara handu hega muno hetagwo Nature Breeze Garden. Nature Breeze Garden haha Kikuyu hetagwo ha muguku. Ungikorwo wina uhiki birthday party ukorwo handu renda gucamania na arata wina any private function ukaguko Nature Breeze Garden na ungenda kwaraniria na management ya Nature Breeze Garden ukuhura thimu ino ndirenda gukuhe 0722 813 357 ke gucokerera ringi ukuhura thimu ino 0722 813 357 ukorwo waritie na management na nigetha undu wothe ungienda gwikira kundu guku ona ciana ungienda guka kwina facilities cia guthaka ungienda kurehe ciana ciuke ithake uhure na mbeo andu aya kana management ni kuhota guku guide na thogora wa guku ni thogora mubacirire muno makiria. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa magegania muno twina ndungata ya Ngai haha ndungata ya magegania ugi muingi na Ngai ateithitie na njira nene. Murata uyu wakwa etagwo Jose, tumwitaga Jose Governor kana Jose Waithaka muthuri murata wakwa muno. Jose
the governor. Karibu sana kwa Githaku. Asante sana. Nitubangite cũũ ĩno ihinda inene mũno. Nĩguo. Atĩ nĩ ũgũka handũ haha. Nĩguo. Ta mĩaka ĩrĩ. Ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Tukĩbanga nawe. Ihinda rĩa Ngai nĩ na nĩ ngoretwo ngĩrirĩria ihinda rĩrĩ na ndakenera Ngai nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya nĩgetha heane rũgano rwakwa rwa nguraro cia mũtũrĩre. Exactly. Rĩu Jose rĩ, ndĩrenda ũrore kamera ĩno. Rĩu ũkĩgeithie mwĩroreri na ũgĩtwĩre Jose no. Nĩguo. Amen. Mwĩroreri marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Waithaka Mwangi na rĩtwa rĩngĩ nĩ manjĩtaga rĩa utani makanjĩta governor. Nĩ mũĩ marĩtwa nĩ Mbũkio nĩrĩo njũĩkaine na makĩria mũguo nĩ nyendete Mwathani Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na niĩ njiarĩirwo itũũra rĩa Girigiri, ngarererwo Girigiri, ngacoka ngoka gũkũ Wangigĩ kĩwĩra nĩ gũkorwo wĩra wakwa ũkoragwo Westland na nĩkuo ndutĩte kahinda karaihu mũno na kambuni ciendagia matunda gũtwara na nja ona kũrehe matunda kuma na nja. Gĩtũmi kĩa rũgano rwakwa mũthenya wa ũmũthĩ kana gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kũheana rũgano rwakwa rwa nguraro cia mũtũrĩre ũrĩa niĩ ndanyitĩtwo na ngĩhota gũkorwo ngĩingĩra njera na nĩgetha heane kana ngũteithie we mwĩroreri na ũtũũro ũrĩa ũthiaga na mbere hĩndĩ ĩrĩa waigua mũndũ nĩ anyitwo na nĩ akorwo thĩinĩ wa njera. Njera ĩrĩa ndanyitĩtwo na ngakorwo ndĩ kũu thĩinĩ nĩ njera ya Kamĩtĩ. Nĩ mũĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya njera ĩrĩa nene biũ ĩtagwo Kamĩtĩ Maximum Prison. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya mwaka wa 2004 nĩ ndarutaga wĩra handũ hetagwo Kangemi na ndarutaga wĩra wa ũtukũ. Hĩndĩ ĩmwe ngiuma wĩra ũcio wa ũtukũ warĩ wa mũkawa twararaga tũkĩendia mũthenya wa ũtukũ, ngiuma ndaikaraga kũu Kangemi thiĩte kũhĩtũkĩra hakuhĩ na kũndũ gwĩtagwo kwa Agriculture nĩ ndacemanirie na andũ 8 mahanaga tarĩ mawatchmen magĩthiũrũrũkĩria makĩnyita ngĩigua merana atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ũmwe wao nĩ tondũ nĩ kwaiyĩtwo mũrĩmo ũcio kwa Agriculture makĩnyita kwarĩ rũcinĩ tene thinacara makĩndwara handũ barabara-inĩ magĩta thigari iria ciokire nĩ cia flying squad na niĩ ngĩkora thĩinĩ wa ithaa rĩmwe ngĩkora ndwarĩtwo borithi ya Kabete police station. Eroreri ndatwarwo kũu ndathire ngĩandĩkĩrwo robbery with violence nĩ tondũ kũu nĩ kwaiyĩtwo ũtukũ na rĩu niĩ nĩ kũgera ndagera harĩa harĩ na robbery. Rĩu niĩ ndio ndũngĩ ndekirwo kwarĩ mũthenya wa kiumia no korwo kĩo ndarokirio kĩbĩra igoti-inĩ. Nĩguo ndaiguire mũthenya rita rĩa mbere jaji agĩthomera atĩ niĩ ndĩrĩ ũmwe warĩa mararĩ gĩko-inĩ kĩu kĩa robbery with violence. Hĩndĩ ĩrĩa ndoririo kana nĩguo niĩ ndirĩ ndarũgama igoti-inĩ rĩngĩ ndanjirie kũria nĩkĩ nake mũthigari akĩnjĩra kũu mũndũ acokagia na ciugo igĩrĩ kana aca. Nĩ ndakiugire aca ndiũĩ ũhoro ũcio mũranjĩra. Kumagia hau no kũhingĩrwo ndahingĩrio cero cikoragwo na hau thutha wa igoti rĩa kĩbĩra cietereirio gũtwarwo hwaĩ-inĩ na arĩa angĩ othe megũkorwo matuĩrĩirwo. Gwakinya hwaĩ-inĩ eroreri no kuo twoirwo nĩ rori tũgĩtwarwo thabarĩ ya mathaa merĩ kuma kĩbĩra nginya kũu gwĩtagwo Kamĩtĩ nĩ njĩra ya Kamĩtĩ. Eroreri rũgano rwakwa rwĩ haha. Hĩndĩ ndaingĩrire njera mũthenya wa mbere nĩ ndakorire twĩ cero ya andũ 13 nĩ tondũ Kamĩtĩ yakĩtwo na buroko cia cero 60. Rĩu buroko ĩrĩa ndarĩ ĩtagwo nĩ buroko D nayo buroko D yarĩ na cero 60. Cero ĩrĩa ndaingĩririo cero namba 31 na gwakia rũcinĩ nĩguo rĩu ũtũũro wakwa wa njera wambĩrĩirie na ngĩmenya atĩrĩrĩ atĩ ũtũũro wa njera wambagĩrĩrie na rũcinĩ tene gũkĩrio thaa 11 nĩgetha mũthiĩ mũgethambe mwĩrĩ. Mwĩroreri gwĩthamba mwĩrĩ kwa njera ti kawaida nĩ tondũ tuoirwo andũ 50 tũgĩtonyio rumu ĩho. Rumu ĩyo he handũ twambire kũgerio tũkĩgerio rumu tũkĩrwo tũrute nguo ciothe tũcitige kũu ũcoke woe gathabuni gatinĩtio kaigana ũguo kanini na gakũnia ga gwĩthamba ũcoke wĩingĩre rumu ĩngĩ ya gwĩthambĩra. Hĩndĩ twaingĩrire rumu ĩyo nĩ ndekorire tũrũgamĩte ũguo tũrĩ arũme
ta 50 uguo utari nguo ona imwe kindu kiria giguo kono gakunia no thabuni guoko guku na gakunia guoko guku ni ndajirie meciria makwa ni ndeuragia atiriri turi twarigwo guku ri mai meha no riu ndionete mundu wa kunjerera kiria githia na mbere ni ndewire muthigari ahinga na he handu ambataga na ngathi eroreri kundu kuku hana ta uu muthigari ahinga murango ambataga handu iguru agathia kahingurire mai ma pressure mai maria ahinguragira mai magana ceiling iguru mai macio ni mokaga na force nene ati nie ndugamite gwite kumenya niki ndeigire tuhurwo ni mai ngikora ngomete thi ngeinaina no ngicoka gukira ndokirite mundu utaremenya kiria giathie na mbere mai maingi muno mukite na force nene muno ta maria wonaga ma munada no ndakorire arume aria maturaga kou nigukiri andu aria maturaga kou te mena miaka kou ndakorire no gwikumutha maria kumutha makihangaga thabuni na uria twariganitie nake ngeigua ndinganinga kinjira jamaa ni nini siwendere na kuoga ndainainite muno tondu mai macio makoragwo ni mai mathime makoragwo me 0 degrees ni undu cio utari na experience ni ukuona uma na urugari na riu ni waguthwo ni mai mena 0 degrees ndagiukira ongeinainaga ngigamba kuria mundu agamba sisi ni ndagithambirio ta rumia yangi mukoragwo muhetwo ndagika 15 cia gwithamba mai magacoka makahorio mahorio mworaga raini riu kou nigetha muhehuke no mwiroreri nduraririkana ati nduri nguo ona imwe ndacokire kumenya maundu maingi muno mwiroreri ati ucio ni unduire wa gwithamba ni hakiri managi magikagwo kou gwenda umenye umuthi uyu managi macio metagwo fashion show ya jera fashion show ya jera ihana ta uu mukara raini thingo-ini tondu rumu nene mwakira raini uguo mwe andu ta 50 mukara raini uguo ni hari uria munene witaga charge no muohwo uria mukoragwo hana tari prefect ocero yanyu tondu ocero ikoragwo na andu 13 na ha muri andu makirima 50 koguo hagakorwo hena umwe uthuritwo witagwo charge arugama ni ndaiguire arugama muthenya ucio ni ndaiguire atangatha akiuga riu ni ihinda ya fashion show mwiroreri meciria-ini makwa ni ndiamenyaga niki kirathie na mbere no ndacokire kuona twarite raini uguo he mundu uroka agituroraga agoka agakurora mwiri kuma mutwe nginya nyariri na urugamite tari parade turugamite uguo agigiuka hari andi na he kiuria anjuririe atiriri we jamaa kaindiki utari na kirema ona kimwe hau niho ndamenyeire mwiroreri ati fashion show ni kuroragwo ni mandagi majera makurorana mundu uria winaire manyingi ati uria wina kirema kinene muno kia rithathi gia gutemwo gia wiki-ini na tondu kuu ni njera ucio nuo kuhurirwo ruhi tondu nuo gucinda ni ndari na thina munene mwiroreri tondu ni hindi ndarorirwo ni canji kuma kuguru nginya mwiri wothe ni agire handu he karema anjuririe kiuria kimwe kawe utari kirema mwiri kahihi nduku ngikorwo wi pastor agicoka kinjira weri githe ndurokire ira we nuo gucoka gutuhoithia na niwe pastor witu agicoka agithii hari ucio ngi mwiroreri hindi ria mundu ucio athirukire thiini wa andu othe ni etire andu atatu haha gatagati aria mari na kirema uria watongoretie ni uria wari na kirema kinene muno kiahanaga atia kirema kiu kiari hahanda ni tondu atumitwo kuma muico umwe wa nda gukiranirio uguo nginya muico uria ungi wa nda gutumwo tari uthi no ni kirema kihonu nake wa keri ari na irima haha ngoro-ini irima ungiingiria ngundi no ni rihonu ona ni atwiraga tuingirie ngundi na uria wonaga kiura gikihura ngoro uguo niguo rua rwake rwa ngoro rwahuraga uguo niro na rwahura ucio no wari namba igiri na kira wari na kirema namba 3 ari na irema cia maguru cia kurathwo akarathwo na rithathi agacoka isikahona riu maguru nginya makahana tari kugonyoka nigo gikinyire hindi ya gugitangatha no mucindi agikio guoko na iguru gwituika no wina kirema kinene muno tugikimuhuria ruhi wakeri tukimuhuria ruhi na wake wa gatatu tukimuhuria ruhi rumwe mwiroreri ni horo uthiaga na njire na mbere nginya umuthi uyu ni tondu ndacokire kuona ningi athie gikiro kingi gia kurora
he undu ungi ningi ndonire ukirorwo kuu thiini wa njera ni uhoro wa turi arume atheri hindi iyo mwiroreri kirira ni urathoni ni kuroragwo mundu wina kiga kinene muno gyo ciari nake no mukumuhuria abajitirira kiga gya ciari na mendirikania andu aya kuria turi kundu gwetagwo Kikuyu thiini wa kundu gwetagwo Nature Breeze Garden twi garden itagwo Nature Breeze Garden na Nature Breeze Garden ni kundu ungiuka urehe kindu gitagwo wedding kana wedding event wina uhiki no urehe guku Nature Breeze wina graduation party no urehe guku wina birthday party ungikorwo na family outings no murehe guku any private function ungikorwo urenda gucokaniria rataku mathie handu marie kaburi no uke nao guku gwetagwo Nature Breeze Garden ni kundu kwega kundu kuhoreru kundu gutai na manegene kundu utaraigwa miruki ya ndithuru bara na inegene ria ngari igithie kundu guthaka very cool place na marehi makuriha ni marehi mabacirire ungienda kureha nginya ciana ciaku ithakire guku kwina facilities na ni kundu kwega muno twi haha na mundu gwitwa Governor Jose atwira ati andu mari taraini makirorwo no wina kirema na ni makiroragwo no wina kiga kinene muno kia ndeto ino ndeto cio iria na mbere kuu njera nginya umuthi uyu na nikio gitumi kinene kiratuma hene rugano ruru nigetha ndukaiguage tari undu ng'ano cia marimu maundu manage macio makoragwo mwiroreri manage macio mothe makoragwo magithi na mbere gatagati-ini ka ohwo tu ni tondu muthigari ena kuu ndari bafu iyo nitwakirorirwo nginya uria wina kiga kinene kia uciari na uria wina kinini na tukimuhuria ruhi ari muthuri umwe mupokomo mukuhi no nani ni ndonire uhoro ucio ni uhoro wa magegania muno na o uguo wiguaga ati andu acio ni makoragwo mena kiga kinene no kia uciari ni uhoro wa ma kumagia hau ni twagicoka kuria Sero abatwire wega au uria wacinda ni mupokomo no wari na bemwe na namba igiri ari mumathai takihanaga ati kiari tafuti cigana kiga kiu ni ndonire kindu iji nyanya kana iji kenda na ni kiga kinene muno na ni mundu mukuhi muno ukona ta hinya wake wothe hi wa mwiri ta uragira nake wake ari mumathai na wagatatu ari mugikuyu na tugikimahuria ruhi ni ndu akuna na bemwe namba igiri namba ithatu riu muci wa kanini nake kagote wa kanini ni kuhuka ruhi kanini no ti kanini na wakorwo wi kanini ndukurio we no riu iyo ni fashion show ira ndamenyire muthenya wa mbere riu ni tugicoka Sero twacoka Sero ya kamiti ikaraga andu 13 na mwiroreri ni kwenda gukwira uhoro ukonie njera kindu kiria gikorwo kibata muno thiini wa njera gitagwo ithabu ria njera ithabu ria njera ni kuga ona he muthigari wa njera watho ria munene ahetwo kana kuma kana uria athomeire ni wa kurora ithabu ria njera ni kurora ithabu ria njera atia ithabu ria njera ni kuga atiriri andu a njera mataragwo maita matatu muthenya thinacira cia rucini na thaa thita cia muthenya na thaa thita cia utuku no nginya gukorwo kwina ithabu ria gutarwo andu othe nao mataragwo atia mataragwo o Sero Sero ihundaga andu 13 ni hari muthigari uguka kahingura mari eri maoka makamutara ungikorwo kwi mundu wonete kiundu tondu gukiri andu makuagira kuu ni imagio nja na magakiandikwo ni twero meho hau ha ucio ungi agagikanjwo ucio niguo undu wari munene muno thiini wa njera undu uria ungi ni ati njera hindi amwe njera ni kuri indo cie marufuku thiini wa njera mutegirwo kuingira na rugirwo kiratu waya gutegirwo kurwo kwi waya gutegirwo kurwo gwi kibiriti na gutegirwo kurwo gwi kanyui na gutegirwo kurwo gwi giciko gia cuma ni undu ucio o muthenya ni kuri hinguragwo thaa 4 cia rucini mwarikia kunywa curu guka gukahingurwo mukaruga mabaranda-ini muri andu 13 thigari gatonya ku thigari inya igaceka ku thingo-ini kana ndikuona kimwe gia indo icio ndoigane giciko gia cuma rurigirwo kiratu waya kibiriti kana kanyui indo ithano nicio icekagwo muno thiini wa njera na muoneka gutire kindu kiu no gucoka mucokaga mugeterera irio cia thaa 7
nacio irio cia thaa 7 mwiroreri thiini wa njera ya kamiti iriagwo thaa 10 wona mwaria thaa 10 mugacoka kuria o rucio thaa 10 no rucini muokira thinacara ni munyuaga ucuru unyuagwo njera ni ucuru muruge wega biu ni tondu ndiraigwa tondu gukiri andu macambagia na gukunja makaiga ti muruge wega ucuru wa njera ni urugagwo wega biu na ni murore no nduri cukari ucuru wa mbere koguo ni ucuru ndubia na ni ucuru muingi tondu bakuri ya njera itagwo mururu ikoragwo na rita imwe na o muoho ni andikirwo ndagitari kunyua rita imwe ya ucuru o rucini tondu irio cia muthenya iria cietagwo lunch ariria thaa 10 na njira gutire sapa mwaria thaa 10 mugacoka kuria o rucio thaa 10 irio nacio ni iriku mwiroreri irio cia njera ni ngima na thukuma no ti ngima na thukuma uguo we ugwiciria ni tondu ni ngima irugitwo itweketio muno ati ndungihota gukurana kana ni ngima kana ni ucuru ni tondu itweketio itahagwo na gikombe ngima ya njera itahagwo na gikombe gikombe kiu gikahurithio thani-ini kiahurithio thani-ini ni ucoka ugekererwo mboga icio ndaiga thukuma ti mboga urona ati ni mboga niki ni tondu ni thukuma igatherukio na nduramu mathaa mana ikahia ikahana tari gutuika igacoka thubu ucio ugatuika green niguo ucungagwo na gicungi na ucungagwo na gicungi kiria gicungaga thukuma icio icungagwo na ngonia ndoiga atia nduramu igatherukia thukuma igacoka ikohwo na ngonia nigetha hatikahitukirwo nyenyo na rumwe thubu ucio wa green niguo utahagio na gikombe ugekirirwo thani-ini uguo ni kuga thiini wa thani yaku wina gikombe kia ngima ndweku na gikombe kia thubu wa green na wina gacumbi icio nicio irio cia thaa 7 na waria umuthi thaa 10 ugacoka kuria o rucio thaa 10 mwiroreri miaka ya mahinda meri ya thiku ciakwa cia mbere ni ndari na thina muingi muno tondu ni ndakoragwo ndina ng'aragu nene muno no ni ndakiragwo ni wezangu kana aria turiga acio twina o njera kuu inmate ni makinjiraga makanjira ndungikua ati irio icio noko ni muhu onoko ndurahuna ni thime ni ndagitari ati ndungikua siku ni cia gukuiga muoyo kuguo ndagitari ni akoragwo athimite ati ni cia gukuiga muoyo undu uria ukiri munene thiini wa njera ni atiriri ni ati nie ndari rumande na mwena wa rumande matirutaga wira rumande ni gwetere rumande ni kuga ati thiini wa njera rumande andu ingi matimenyaga ni kuga atia rumande ni kuga we wi muthitange no wetereirio cira uria utacirite nigetha uconvictwo kana nigetha utwirwo kana ni wekite giko kana ndwekite riu tondu thirikari ndingikugira kwanyu mucii yukaga igakuiga haha hetagwo rumande nigetha igakuega haha thiku ciaku cia cira cia kinya igagigutwara kuria cira-ini riu ni ndakibangeirwo thiku ciakwa cia guthiaga guthikiriria cira kuria kibira na muthenya wakwa wari Jumaa koguo every Jumaa ni ndoyagwo tugakioyo ku haurumande tugagotwarwo kibira twatwarwo kibira no cira wathomagwo etagwo mention ni kuririkania uria wekire na hindi ndukurekwo warie no kwirwo riu ningi mention iyo wengi ni ya Jumaa ene wengi ni ndagitwaragwo o Jumaa no undu uria munene ni atiriri ati hindi ria mwirumande ni mucokaga mugatukana na yangi mohetwo hindi ya gweta riua ni tondu ni kwamure ndagika 15 o muthenya cia gweta riua mwetagira riua ku mwetagira riua farada thondeke muno iri o ku thiini wa njera na ndungiuma nje tondu haria hena kihingo gia cuma thiini wa kiharo kiria kana farada ire mwetagira riua ni mukago mwina athigari meku mamuikaritie ku na athigari icio marutaga wira uriku athigari icio wira wao munene ni guikaria tu gutikagye na commotion ta ya bara na kanda kugie na andu araona ta marenda gwithugunda ta mekura ndari undu we arutaga na muthigari enjera thini ndekoragwo na siraha mwiroreri ndakoragwo ona mucinga niki ni tondu siraha ya muthigari wa njera thini wa njera siraha yake ni firingi ikoragwo haha iyo noyo siraha iria enayo
niki ni tondu gutuikaga angiikara kuu na ciraha no atunywo na egerengero nene muno muthenya munde wa mithenya ndi kuu ni kuri undu wekekire oko ndi kuu uria ingenda kugana rugano ruu nigetha mwiroreri ukorwo wina mbica njega ya njera ni hari broko iho itagwo broko E. Broko E ikaraga andu aria mohetwo matari na meciria mekite giko kironania meciria make ti makinyaniru na thiini wa cero icio cero yo imwe ikaraga mundu umwe koguo o mundu aikaraga wiki na ndo ni ya kioro muthenya umwe wa mithenya thiini wa broko D ni kwari na muoho umwe waikaraga wiki no hindi ya guthie gutarwo thigari cirithiaga cirio igiri uguo ni kuga o uria tutaragwo nake noguo ataragwo njugire ithabu ria njera ri bata muno ritaragwo thinacara thaa thita cia muthenya na thaa thita cia utuku atia king'ora kiambaka gikarira gia kunania ni ithaa ni ria kinya ria gutarwo hindi ria mundu ucio wari broko E wathire gutarwo ni aguthukeire athigaria acio eri na kimagucia kuu thiini na kihota kuhurana nao na ni arira cirahemwe ahithite kuu tondu ni amoragire eri ni kwari na thina munene muno muthenya ucio ni tondu ni gwikirie ta mathaa meri gutekumenyekana ati kwi thigari ciurageirwo kuu cero broko E amoragire naki mundu ucio kuu ni ahithite giciko gia cuma na giciko kiu aturaga anoraga giciko kiu mwena wa kuria niguo anyitaga mwena uyu ungi muraihu mwena wa kunyita na moko niguo anoraga na tweragwo anorete thiko 15 aganora mwena umwe thiko 15 mwena ungi thiko 15 anoraga na ihiga etiranite uguo na giciko kiu kiahanaga kanyui njugire ni gwika kubirigiceni akihithaga ku athi gurite ihiga ria ruthingo agakihitha hau thiini na agacokia gathimiti uguo ni kuga hindi ria athigari aria mokaga gwika brigiceni maingira mationaga kindu tondu makoraga acoketie giciko kiu na agathinga na gathimiti muthenya ucio ni ahotire kurugira athigari acio aguka gutarana na akimathecanga na giciko kiu na akihota kumoraga eri agicoka akimarenga moko o mundu akimurenga moko make meri na maguru meri akibanga hau tari ndungu maguru na moko agicibanga hau cero yothe kiura thakame na agicokia murango agicoka fairo ciao agicitaruranga ni gwikarire ta mathaa mana gwikamenyeka ni tondu athigari icio nio mathirukaga cero ciothe magitaranaga ithabu ni rihanie tari arugama ukenda kumenyeka niki niguo gwakorirwo athigari agutarana morageirwo kuu ni kwari na thina munene muno ni tondu muthenya ucio ni twekirwo birigiceni njuru muno na ni twaherithikire muno muthenya ucio tondu twacekirwo nginya nguo iria tukoragwo nguo iria wanyitirwo nicio nicio komagira nginya nguo icio ni cia akorwo ina raining ni yataruragwo kuroka na he kindu hiyo hithite kuma muthenya ucio ni kwahurirwo ningi marufuku uhoro wa giciko gia cuma na giciko handu hothe hari giciko gia cuma gigicenjio na giciko kia plastic umuthi uyu njera ya kamiti ndihuthagirwo giciko gia cuma kuhuthagirwo giciko kia plastic kumagia hau undu ungi tuikarite okou ni twakorirwo muthenya umwe tugiuka gutarwo ndoiga athigari cio marokaga o rucine magoka makamutara mona muri o wega 13 magakiyuria kungikorwo he mundu wonete uru kana urwarite magakimutwara thibitari kungikorwo kwi mundu ukuite no kurutwa rutagwo tondu ni magikuagira kuu cero marikia oguo ni macokaga magaceka roko ya murango matithiaga matambite guceka kana roko ya murango wa cero kana ni thoge niki gituma njari horo wa roko mwiroreri no nyende umenye horo wa roko ya njera uria ihana ya murango wa njera ya kamiti roko ya njera ya kamiti ni cuma ya square ya futi imwe uraihu na injira thatu warie ikoragwo i murango-ini na ni ikoragwo ina marima matatu macabi marima macio matatu matihanaine irima riria ri iguru ritagwo namba imwe riria ri mwena namba 2 ria kienda ritagwo namba 3 o uguo marima macio mena namba noguo mahinguragwo na cabi itiganite mwiroreri ti muthigari umwe hinguraga cero
rucini gwakea muthigari wa mbere aokaga akuite cabi iria ina yandikitwo namba ĩmwe. Uguo ni kuga atiriri cero ici kuma namba ĩmwe nginya namba 30 tondu block ĩmwe ina cero 60 kuma namba ĩmwe nginya namba 30 mwena uyu na kuma riu na mwena ungi wina cero 30 kuma namba ĩmwe nginya namba 30 eguka we akihinguraga namba ĩmwe agithiaga kuguo ukagikagia cabi namba ĩmwe akahingura agathie cero wengi no murango ndunahinguka niki ni tondu uria ukuite namba 2 ni ungi ngumakia muno mwiroreri ni ati athigari aya tia kitengo kimwe kana tia ngathi imwe uria akoragwo ekofuru uyu nake ungi akoragwo uria wa mbere akoragwo emenja wa keri akoragwo ekofuru nake wa namba 3 akoragwo we wa kirathi giathi. Uguo ni kuga athigari aya matiri handu mangicamania uyu wahingura ambaga agathie agakinyia muico kihinguraga namba 1 uria ungi nake akokaga ene cabi namba 2 na matiganaga na namba 5 agoka kihinguraga githiaga uyu wa gatatu nuo ri hingura nigetha aya agutarana maingire. Uguo ni kuga ona mungegeria atia mutingihota kuiguthania nao no hindira mariuka kumutara matano ima aya agutarana matano ima ni maroraga roko kana hari ndu mwikite no muthenya umwe ni ndonire moka makirora roko ya cero itu namba 31 makiregera hau muthigari ro barori uguo akiregera hau aregera hau agita uri ungi ngiona mandika maundu hau magicoka magithie mathie kunina ndagika ithana mathire magicoka mari thigari 7 moka me thigari 7 ni twarutirwo ithuothe cero tugitwa hau nja tugikiurio no wikite oguo nie ndiamenyaga ni gwika atia no ndamenyire hindi ndetirwo tondu twetagwo umwe ukerwo wetagwo ukorio unajua imambo ukoiga sijui ukerwo ebu angalia ndani riu nie hindi ndetirwo ndokire ngiurio Joseph unajua imambo ngiuga ni nini ngirwo ebu angalia ndarora irima ria cero uguo kindu kiria ndonire gatami haria theinie ngiuga mimi sijui tugicokio haria muthigari cio agitwira atiriri ni mukuga no rekire u no korwo mutikuga no rekire u inyuothe riu ni mukuho cero ya ingi. Uguo ni kuga atia uguo ni kuga hindi ria wi njera ya kamiti no uhitie ningi utwirwo cero ingi. Aya ndenda kuga atia cero ingi ni riku cero ingi ni cero mugukorwo mukiherithika makiria ma uria muramaherithika ino niki ni tondu cero wengi mwahetia mutwarwo cero ingi mugutwarwo ni iria cietagwo cia guitwo mai mwiroreri cero icio ni very special tondu ikoragwo irio nyumba ya 9x9 no utiganu ni ati floor yayo ni ndiku ta iji 8 na iji icio 8 cikayurio mai hindi wahingirwo kuu ni utesekaga muno tondu ndungikoma ni tondu ni mai-ini no gitoro ni ugithie wagitoria mundu mwiroreri no gakora ukomete mai-ini undu ria ndonire witigiritwo muno kuu njera ni cero icio niki gitumi ni tondu aria manatwarwo kuu ni matigaga giko kiingi kuu ni tondu ona gwithiira kahinda egwithiira kuu da henda twari kuu ni gwakuire andu aingi muno matwaritwo cero icio mwatwarwo muri andu 30 ona mahonokaga ta andu eri kuhonoka murimu wa muhare murimu ucio wa muhare ni muru ati wa kunyita uibaga mwiri wothe riu ni twekirirwo guoya muno tukirwo twarega kuga no wikite uguo roko ni tugutwarwo cero icio cia guitwo mai ni gwakiagire no neno ikihingwo na tugikirwo riu tumagario ni thigari ici 7 turoretio cero icio cia guitwo mai na hindi yo Jose niki tondu turie no gatami urona ri niki giwikitwo ni ho nguthiaga gatami kitenda uko interpret tondu urahota gutwara story yaku gatami gaka gekiritwo haha tucokire kumenya ati ni twari na mwana kiomwe uthomeire engineering twina ke guku njera athomeire KU engineering ari 4th year na nio ihoro wa roko muno nio iroko ingira itigie milimita cigana ona hingo haha utuku no ahote riu muthiga athigari ni mamenyire andu aya marabanga escape
na ihitia rĩrĩa inene mũno thĩinĩ wa njera nĩ ihitia rĩu rĩa kũbanga Prison break. kana prison break kana prison escape. Ĩyo nĩyo twathitangĩirwo rĩu twagĩtwarwo kũrĩa Rĩu Jose na ndirakena nĩ rũgano rwaku nĩ kitara ku interrupt atiriri we wokire njera hatari undu wikite ni hati undu njikite no riu ni gwatuika kwina undu wikite already wi thiini no ni kuoneka ihitia ringi kunyita ningi ri ya ku escape kugeria ku escape ningi ri uguo ndi rumande ri ni tuhanire na yangi yothe tondu kiria mathitangĩirwo nikio kiratuirio nigetha ma proof ongiute riu niguo makoho riu koguo twi level imwe kiria utekete no kunguru utekirite tutike koguo ti gwikira kunguru tondu mwirumande mutitwiriire ni ngui iria wanyitirwo nacio na nicio komagira tondu mukomagira thimiti gutire kindu gya gukomera aca ona uria weragwo ona tariu uria ndaiguaga andu makiuga mundu wa weri ni ararehire indo kuu tutiacionire ithui aca gukomana thimiti no rugu iria we ukite nacio no cio komagira no cio o mundu wanyitirwo na t-shirt okwa t-shirt ndu utura t-shirt taritari na iratu no wacio wakinya harĩa wetirio iratu ukendio taritari kugutikagirwo gutithia guna iratu ni taritari no taritari ni cia thirika ni cia thirikari no ikire ndweku ukona thogithi ndwekiraga thogithi ni taritari ni kuguru na taritari icio ciothe ni icio ni marufuku wiragwo nengere andu anyu taru wanyi waikirio kou waigirio kou wiragwo andu anyu moka umanengere iratu no manengere thogithi mathina cio haya umagario ireu Lino to imagario turoretio cero area ya guitwo mai ni cero nyingi cititwo cia guitwo mai no riu kou ni ngathingi ya punishment torture haya twakinya hau murango-ini ri tuimagario thigari mugwanja tondu ni case very serious hindi murango wahingũrirwo ri hindi tuinainaga hati mundu tainainaga tondu ni ndamenyete ati aria moigire ko muri andu 13 gukuhonoka kana 3 tondu murimu ria mukuma naguo kou niguo kumunina mai maria na thigari onao ni moya ati mai maria tondu mai maria aria manatwarwo kou kioro methiagirwo kou kahinde kanini methiagirwo kuma-ini macio na ndoo ya kioro irio haria kona-ini onayo irio na kioro ndukariganirwo riu tugithie gutonya ri ndoo ya kioro ria kuria mai-ini maria ndoo ya kioro ria kuria mai ndoo irugamite kona-ini imwe haria kona-ini na gwacoka gwaitwo mai twi murango-ini ri mwanake umwe akiuga akioya guoko uu akiuga afande niko na jambo akirwo jambo gani si tuliuliza ni nani huko hakuna mtu aliongea hapa hakuna kuongea hapa ni kuingia akiuga tafadhali nikubalie muthigari thini wa ya mugwanja akiuga atiriri wacha tusikie leke tuigue uria arenda kuuga akirwo aria nigetha mucoke muingire nie kwenje nini ndari mbere riu nini ndari ndeterire njirwo Joseph ingira mundu ucio ari mwanake ucio ari muikamba ndirikanaga agikiuga jambo rire mimi nataka kusema kana uria ndirenda kuuga nie ndirekite uguo koguo hatiri bata tuingire guku ithuothe tuherithia ya rekei nie ndeciria na ndatua cira nyingire ndi nyiki rekei nyingire ndi nyiki akiurio ni wewe akiuga ni nie muthiri wakimuria akimuria riu ri urari na meciria mariku akiuga nie thomeire engineering na ngoragwo for the year kure KU na ni njui horo wa cuma ni njui horo wa fabrics na ni njui ura irutaga wira riu koguo ni nie ndendaga turi utuku akiro koguo urabangaga kura akiuga ni ndabangaga akiurio murabangite nau wi haha akiuga ndiriarite mundu ndendaga nie njokie murango nyume ndi nyiki akiurio riu ri ona ngiro imire ri ungirathire ku akiuga ni ndamenyaga ndire kundu nguthie tondu na ndaimira baranda he kwina thigari ingi na ngiti ni mugwanja cia kuma kamiti riu kundu ngithie akiuga iyo irari suicide akirwo kwa hivyo unataka kujiua asante sana tukirwo wengine sasa murudi tukamutiga hau tumutiga taingiritio tukimutiga hau ithu tugicoka riu twacoka niguo oirwo agitwarwo kwi munene wa njera hindi yo 2004 ndingiriganirwo etagwo Mr Mureithi niguo mwanake atithire riu kuhonjwo ni Mr Mureithi niki kiatuma ende gwika suicide tondu thini wa njera ni urigagirio bado ningi ndukae gwika suicide tondu suicide ni marufuku koguo ndwitikire ona suicide ni marufuku njera kuyuraga thini wa njera ni marufuku
Ũngĩnyitwo ũkĩgeria wabandi ũgũthiĩ rĩu ningĩ ũcire rĩngĩ kũgeria kũyũraga na nĩ kuna watho tondũ ũkũgeria kũraga mũndũ nĩ gũthitangwo rĩu tũgĩgĩcoka nake agĩtwarwo obici nene ya Mr. Mũrĩithi nĩguo agekwo kĩ Mr. Mũrĩithi nake akiuga mũndũ ũcio ambe atwarwo Mathare nĩgetha thiarorwo meciria tondũ ũngiumbũra mũndũ thĩinĩ wa njera ũngĩheana ũhoro straight mũno monaga rĩu we wĩna gathĩna niwe wĩna thĩna ona ũngiuga nĩ wekire ũndũ uge o rĩmwe nĩ wekire ũndũ we nĩ ũgũtwarwo Mathare tondũ Mathare nĩ gũkorwo kwĩna ndagĩtarĩ cia psychiatrist a thirikari rĩu tũgĩtiga njiguaga ona ũngĩthitĩrwo kũũraga no ũthiĩ wĩtĩkĩre immediately njanji ndagũtuagĩra ona to kũũraga mahĩtia maingĩ hĩndĩ ũigua worio wagĩrĩirwo kuuga ca ũngiuga ndio nĩ ũhũthũ gathĩkarorwo hagi njanji wambe ũtwarwo Mathare ndagatuĩre mũgũrũki ũtekũmenya no Mathare ti kuga atĩ mũthũku mũtwe ũthiaga ũgakora ndagĩtarĩ wa thirikari nĩgetha aheane andĩke statement atĩ mũndũ ũcio ona ũguo araiga nĩ enomo koguo angĩkorwo aiga nĩ arekire rĩ enomo muhei no njanji ndangĩkuoha nĩ tondũ nĩ wetĩkĩra no kwanja akenaga mũno waigaca nĩgetha wambe ũtwarwo rũmande 14 days rĩu ithuĩ twagĩcokire kũrĩa na mwanake nĩ agĩcokire maũndũ make agĩgĩcoka njera no ndathire kũgitĩtwo maĩ rĩu kumagia experience ĩngĩ nene thĩinĩ wa njera ĩrĩa itarĩ ndĩroka nĩ ũhoro wa mĩikarĩre ya kũu njera mĩikarĩre ya njera nĩ njiguaga ng'ano ikĩario na gũkũ nja ndaringithania ngona tiguo nĩ tondũ njera nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa ũcoga thĩinĩ wa njera ũhoro wa ũcoga thĩinĩ wa njera eroreria kwa ndĩmwĩre thĩinĩ wa kamĩtĩ ũrĩa andũ maragia tiguo nĩ tondũ ũcoga wa mbere nĩ marufuku thĩinĩ wa njera na wĩ marufuku nĩ kĩndũ kĩhithe mũno ona thĩinĩ wa njera nĩ kũrĩ arũme metuaga atumia thĩinĩ wa njera na metua atumia rĩ nĩ makomaga na arũme arĩa angĩ no ũndũ ũcio wĩ thiri nene mũno atĩ ona no ũkorwo wĩ kũu na ndũmenye nĩ tondũ ti ũhoro wa kũbocwo nĩ mũndũ nĩ ũhoro wa kwĩyendera andũ arĩa mohetwo kahinda karaihu nĩ athiĩ gwakagĩa na arũme marendera ũndũ ũcio no mawĩkaga thĩ na thiri nene mũno tondũ angĩmenyeka nĩ mũthigari kana amenyeke rĩu ningĩ ekuoywo athiĩ rĩu atwarwo kwa maĩ koguo thirikari nĩ ĩkoragwo very keen na ũhoro ũcio wa ũcoga nĩ very keen niĩ nĩ ndaimire itarĩ ndona ũndũ ũcio ũguo ona muohwo no ũtũre kuo ũtekũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no ũtũre ũtekũmenya keheane mũhiano mwega tondũ niĩ ũrĩa ndanaigua ndĩ gũkũ nja njigua andũ makiuga atĩ ũngĩthiĩ kũrĩa ũkamba ũkamwona we nĩ arũme arĩa angĩ ũcio nĩ ũhoro wa maheni thirikari nĩ ĩkoragwo ĩrorete mũno ũhoro ũcio wa ũcoga thĩinĩ wa njĩra cia arũme tondũ nĩ no wĩkĩke na kũngĩmenyeka ũmwe athiaga gatecwo nginya kaimbura rĩothe metuaga airĩtu koguo nĩ ũndũ wĩkagwo kicini ona we no ũtũre kũu ũtarĩ wamenya no ũkĩrĩ kuo wĩkuo tondũ nĩ ũhoro wa kwĩyende nĩ ũhoro wa kwĩyendera na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kwendaga kuga atĩrĩrĩ no ta gũkũ nja ta rĩu gũkũ ũraiya-inĩ rĩ ithe gũtirĩ ũhoro ũcio wa ũcoga we no nga ũĩ koguo ũtarĩ waguo ndũngĩme o tũrĩa tũgĩ nginya ona ndũngĩmenya ũhoro wa bangi kũrĩa yendagio tondũ nyuaga no yenda no yendagio ũguo nĩ kuga ona njĩra noguo ũcoga wĩkuo no ũtarĩ waguo ndũngĩmenya eroreri ũhoro ũcio ũheanagwo na gũkũ nja tondũ twagĩtaga gũkũ nja twagwĩtaga inchi hiyo ya raia wĩ mwĩnjera mũtiaragia mugaga hiyo ni inchi ya raia ati wale wako huko inchi ya raia nĩguo twaribaga gũkũ rĩu gũkũ nĩ bũrũri ũngĩ na gũkũ nĩ bũrũri ũngĩ no we warora maũndũ mau nonaga biũ nĩ mabũrũri merĩ niĩ rĩu hakwa ũrĩa ingĩkwĩra nĩ mabũrũri merĩ niĩ ona ndiũĩ kũndũ ikoima tondũ ũrĩa ndandĩkĩirwo robbery with violence cira ũcio wĩtagwo wa robbery in violence karatathi karĩa kandĩkĩtwo harĩa kenda kandĩkĩtwo sentence is death nĩguo ũcirithanagio na gũitwo tondũ nĩ kitengo kĩrĩa ndanyitĩirwo kĩarĩ stroke 2 nĩ tondũ harĩa ndanyitĩirwo gĩko kĩrĩa gĩekĩkire hau he mũirĩtu athecangĩirwo hau na kahiũ harĩa ndanyitĩirwo athecirwo ũtukũ na niĩ nyumĩte mũkawa-inĩ rũcinĩ na momocimeni marĩa marangĩraga kũu macarĩtie kũu mũtitũ makaga mũndũ ũrĩa monire hakuhĩ nĩ niĩ rĩu ndiarĩ na ũndũ ũngĩ tiga niĩ o gweterera ndũgame mbere ya njanji ndege gũgĩtuĩrio
eroreri akwa nĩ ndaikarire kũu mweri wa mbere mweri wa kerĩ nĩ njikarire biũ rĩu mweri wa gatatũ tũrĩ kũu nĩ ndĩmwĩrire atĩ niĩ nĩ ũndũ wa kwaga kĩrema mwĩrĩ nĩ mandurĩre niĩ hoiragia nĩ kwenda kũgweta ũhoro wa ũngai thĩinĩ wa njera thĩinĩ wa njera mũngĩnjũria eroreri nĩkuo ahonoki marĩ na nĩkuo ahunjia marĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ ahunjia metĩkĩrĩtio kana mahetwo marũa nĩ thirikari mathiaga o cero marangĩrĩtwo tu moimaga kũrĩa kũndũ gwĩtagwo condemn condemn nĩ kũrĩa andũ mohetwo maica ahunjia arĩa moimaga condemn atĩ acio matikaima njera acio nĩo metĩkĩrĩtio kũhunjĩria andũ aya angĩ othe a njera arĩa honoku rĩu ithuĩ twahunjagĩrio nĩ mũhunjia woimĩte condemn na nĩ agĩũkaga o hĩndĩ ciothe o kiumia twakĩrutwo hau baranda-inĩ rĩu twagĩthoma gĩthomo no ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ ndatũthaithaga agĩtũhunjĩria he ciugo atwĩraga atĩrĩrĩ inyuĩ mũrehetwo gũkũ njera tondũ nĩ inyuĩ mũtaiguaga Ngai na kũu nja nĩkĩo gĩtũmĩte mũkorwo mwĩ haha mũiguĩre Ngai na niĩ ndiramũhunjĩria mũhe sadaka tondũ gũkũ ndikoima niĩ gwitũ nĩ matu-inĩ rĩu hau ũrĩ nĩ wĩtĩkĩre Mwathani kana ũrege nĩ tondũ njĩra yaku ya kuuma nĩ ĩmwe tu ĩrĩa ya harĩa igoti-inĩ ha ũngĩrora igoti ũrĩa ithondeketwo hakoragwo he kaba harĩa mũndũ arũgamaga kabaũ-inĩ atuirwo he gacĩrageraga atindĩkĩtwo nĩ mũthigari akoragwo agĩtwarwo kũnyongwo kana kũrekererio kana kuohwo maũndũ maigana maũndũ matatũ rĩu mũhunjia ũcio atwĩraga atĩrĩrĩ kuma gũkũ Kamĩtĩ nĩ gacĩra karĩa wonaga igoti-inĩ na ũkoima hau ũgĩthiĩ kuohwo kana ũgĩthiĩ gũitwo kana ũkĩinũka no rĩu nĩ ndĩramũhunjĩria mũhonoke nĩ tondũ inyuĩ mwĩ haha nĩ inyuĩ mũtendaga kũigua kiugo kĩa Ngai mwĩna kũu bũrũri ũcio wa raiya agakĩhunjia mũno na tũkaina mũno ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ kĩhunjio kĩrĩa kĩ njera rĩ na kĩrĩa gĩgũkũ nĩ irio tiganu tondũ mũhunjia gũkũ nĩ ugaga nĩ arabathĩrĩra nĩ arathaitha andũ he maũndũ atarenda kũgweta nĩgetha ndakegũthũkie mũno ũrĩa wa sadaka no ũrĩa ndarĩ sadaka arenda na ũndũ watũmakagia nĩ atĩ atwĩraga e free na no igua ohetwo maica mwĩroreri no atwĩraga e free hĩndĩ mũnini ndamũririe ngĩkĩmũria mũhunjia ũtwĩraga wĩ free na wĩkĩte we kwanja nguo ciaku nguo cia andũ a condemn itihana cia tire cia zebra ona ti kũngũrũ iria cimekarara nĩ kũngũrũ ya white biũ na kĩraka kĩa blue haha kĩraka kĩu kĩa blue nĩkĩo kĩonanagia atĩ ũcio akaima kũu nĩ gũkua nĩ kaburi rĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũtwĩre wĩ free na wohetwo maica anjĩrire ũndũ ũmwe akĩnjĩra Joseph niĩ ndĩ free tondũ wa rĩrĩ ingĩenda gũthiĩ gwakwa nĩ Mũrang'a ingĩenda gũthiĩ gwakwa hingaga maitho ũũ ngacera Mũrang'a ngacera gwakwa ngagerera kũu ngacoka ndĩrĩ o haha no niĩ gwitũ nĩ matu-inĩ ũguo nĩguo anjokeirie ndianyitire nĩ atĩ anjĩra no ndaikara mũno nĩ ndacokire ngĩmenya nĩ atĩ anjĩraga atĩrĩrĩ hĩndĩ wohetwo njera rĩu we no ũcerire mũciĩ na meciria nĩguo anjĩraga na ndaikarire mweri wa ĩtano mweri wa ĩtandatũ rĩu niĩ mwĩroreri nĩguo andũ akwa mamenyire kũrĩa ndĩ ũguo na tondũ ũikarĩte gũkũ no ũragerera maũndũ maya gũtirĩ mũndũ niĩ andũ aitũ matiamenyire kũrĩa ndathire manjarĩtie mocarĩ ciothe makanjaria kũndũ guothe makanjaga baba akarwara akanyitwo nĩ mũrimũ wa meciria nĩ ũndũ wa kũnjaga mweri wa ĩtandatũ nĩguo pastor ũmwe okĩte kũrora andũ kũu anyonire agĩthiĩ gwitũ akĩra my brother nĩguo my brother mokire ona baba mũrwaru ũguo nĩ moire Ngai nĩ magĩũka nginya Kamĩtĩ na nĩ ndahotire kũmona ndakĩmona pastor ũcio nĩ harĩ ũndũ ekire pastor ũcio na nĩkĩo ngũtũra hete gĩtĩo ndungata cia Ngai pastor ũcio nĩ andeheire kĩheo thĩinĩ wa njera akĩra mũthigari ũcio ũkoragwo hau nja atĩrĩrĩ igoti rĩrĩ ũtigĩrĩre nĩ waneana rĩkinyĩre muoho ũcio wĩtagwo Joseph nĩgetha hĩndĩ arathiĩ gwĩtĩka agekĩra igoti rĩrĩkũ agĩcoka akĩnjĩrĩra hau karima-inĩ Joseph nĩ ndakũrehera igoti na igoti rĩu rĩ ngwenda hĩndĩ ciothe gũthiĩ gwĩtĩka
kana ũgĩthiĩ mention ũthiaga wĩkĩrĩte igoti rĩrĩkũ rĩu nĩ tondũ igoti rĩu to igoti rĩu akĩnjĩra hau karima-inĩ akĩnjĩra igoti rĩu nĩ rĩrutĩire igongona na nĩ rĩrĩhoeire mysteries of the kingdom of God. Ciĩtagwo mysteries. Na nĩkĩo ngũtũra hete ndungata cia Ngai gĩtĩo. Rĩu rĩ kumakia hau rĩ kidogo tu na mũhunjia ũyũ nĩ ũmũĩ at a personal level. Mũhunjia ũcio nĩ ndamũĩ etagwo Reverend Douglas Maina wa kanitha wa ACF. Wow. Onake nĩ akũĩ. Nĩ anjũĩ na agĩthiĩ akĩrutĩra igoti igongona akĩrĩrehe. Rĩgakuohora. Igongona rĩrĩa arutĩire igoti rĩu arĩhoire kiumia kĩgima. Arĩhoyagĩra ehingĩte. Na rĩtiarĩ igoti itheri arĩhire igoti na iratu cia Sahara. PM yetu cia Sahara njerũ. Ndonire ndoerwo nĩ mũthigari akĩnjĩra ici nĩcio wareherwo nĩ igũkinyĩra tondũ indo icio cianenagwo na hau nja tondũ wamuonera irima-inĩ wacionera hau nja rĩ cigũcoka cineanwo cigũkinyia kũu cero. No ndũngĩkĩra kĩratũ gĩ kũu cero. Kĩratũ kĩu ndekĩrire ngĩthiĩ gwĩtĩka. Na reke ndĩmwĩre eroreri kuma mweri ũcio wa ĩtandatũ ciara wakwa nĩguo wanjirie kũhũtha tondũ ndathiĩ mention na igoti rĩu mũthenya ndathiĩ na igoti rĩu njĩkĩrĩte iratu icio cia Sahara jaji atananjĩta ambia kĩruta mawani akĩmahura na ngacibũ andorete ũguo nĩ ndoni yothe ekire akĩmahura agĩcoka akĩrigitha maitho agĩkĩra akĩnjĩra Joseph ndanjĩra tondũ ndĩrona ta wĩna thĩna nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo ngĩoya guoko ngĩmwĩra ĩ nĩ wamenya iwaona niĩ ndĩ mũrwaru akĩnjĩra nĩ kũrwarĩte ngĩmwĩra ndĩ mũrwaru ta marĩria ũguo nĩguo thĩna ũrĩa ngorete naguo akĩnjĩra ũrenda atĩa ũkwenda gũthiĩ thibitarĩ kana ũkwenda ngũrekie ngĩmwĩra niĩ ngwenda ũndekie thiĩ thibitarĩ ndĩ free akĩnjĩra ndingĩkũrekia ũgũtwarwo thibitarĩ ĩtagwo sick bay ĩrĩa kamĩtĩ thibitarĩ kũu thĩinĩ ĩtagwo sick bay nĩ ũgũtwarwo sick bay na nĩ ũkũrorwo mwĩrĩ waku wothe ũrĩa ũcekũrĩa ũhana nĩ ũgũthondekwo no ndingĩkũrekia tondũ kesi yaku complainer ndarĩ oneka kĩu ngĩmeria ngĩigua cira wakwa nĩ wacenjia tondũ gwatuĩka complainer ũrĩa wandwarire ndarĩ oneka eroreri kainde mwĩre hĩndĩ ĩyo njĩkĩrĩte igoti rĩu nĩguo hau nĩguo cira wakwa wacenjirie mwerekera tondũ cira ũtarĩ na complainer ũcio rĩu ti cira na jaji akĩnjĩra nĩ gũtũmanĩtwo complainer ũcio athiĩ agacario koguo nĩ gũthiĩ tondũ nĩ mũikamba nĩ mũirĩtu mũikamba wa kũrĩa kwaiyĩtwo na nĩ maid ya kũu nĩyo yenda gwĩrute wĩira andũ arĩa yonire no rĩu thiĩte gũcario ndĩroneka ikamba cira wakwa eroreri wacenjirie hau kuma mweri wa ĩtandatũ mweri wa mũgwanja mweri wa ĩnana ndĩrĩ o kamĩtĩ wa kenda judgment day yarĩ mweri wa 10 nayo judgment day hĩndĩ yokire gwathire cira wakwa ũgĩthomwo jaji akĩamba kĩhũgũkĩra prosecutor akĩamba akĩmũnegenia akĩmũria atĩrĩrĩ tũkũruta wĩra ũũ cira wa Joseph nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ mĩeri ĩna kuma rĩrĩa mwatũmanire complainer agacario na ndarĩ oneka cira wa Joseph tũkũruta wĩra ũũ prosecutor nake prosecutor akĩinamĩra akĩmũra iwaona nĩ kuonekanĩte atĩ mũirĩtu ũrĩa ũcio tondũ nĩ orire na nowe wathecetwo na kahiũ tondũ arĩ maid akorirwo nyũmba gĩthecwo na kahiũ na akĩohererwo gĩtĩ nĩ aici prosecutor akĩoterere nĩ kuonekanĩte mũirĩtu ũcio nĩ wathondekete inside job na nĩwe wĩigĩte mbeca igĩrwo tondũ kũu nĩ kwararaga mbeca mirioni ĩmwe nĩwe wĩigĩte igĩrwo no mĩkora yoka ĩgĩkora mwene nyũmba nĩ athire na mbeca thaa kenda na amerite moka 11 no nake mwene ũrĩa tondũ acitwaraga airport ciathiaga kwa bodi ya sugar akĩhĩngĩcania mathaa agĩũka tene mwene rĩu kũu akĩoya mbeca na agĩcitwara airport mĩkora ĩgĩũka mathaa marĩa yerĩtwo nĩ mũirĩtu ĩkĩaga mbeca ĩkĩrakara tondũ mũirĩtu nĩ ũbangĩte mũbango ũcio ĩkĩmũtheca nyondo cierĩ na kahiũ no ndakuire rĩu mũirĩtu ũcio atwarwo thibitarĩ ahona nĩ kũrorire na rĩu no wenda arute wĩira thĩinĩ wa kesi ĩno yakwa tondũ nĩ ndanyitĩirwo njĩra-inĩ nake nĩ agire mũthenya ũcio maũndũ macio mothe marathiĩ na mbere nĩ mũthenya na ndekĩrĩte igoti rĩu yahoirwo nĩ pastor glory to God rĩu kumagia hau ngĩkĩrwo thiĩ another 14 days ũcio nĩ mweri wa 10 thiĩ another 14 days thĩinĩ wa 14 days icio rĩ
meke uchunguzi wa mwisho maga undu no kurekio ngurekio na eroreri hau neho nie kurekio goko kwambiririe tondu hinde mathie gwika uchunguzi mathire mwiri tucio agicario akiaga aga noguo ndacokire ngitwo kibira na ndetwo kibira ngithomerwo mandiko macio mothe ngicoka ngirwo riu ni ngurekio na watho witagwo 18A hindi ndaiguire ngurekio na 18A eroreri nindoire guoko na musirithania akijuria niki Joseph we guoko na nigukurekia ndirakurekia na ndakurekia na 18A ngimwira your honor wabere gucokeria ngatho ndu akundekia no wakeri njenjeria kitengo kiu wandekia nakio kia watho akijuria niki ngimwira your honor njenjeria tu agitheka akijira kugu nu thomete ro kuria igoti kuria jera agitheka akije kwenda gwikirire kiriko ngimura ndekie na 210 kana 215 akijuria niki ngimura your honor ni tondu 210 ni nguinuka nginya mucie na 215 no nguinuka nginya mucie no 18A ngunyitirwo haja akijira Joseph ndigucenjia kitengo kiu ukure ndakurekia na 18A no ndukunyi ni gwathana ndukunyitirwo haja ndi ukuinuka ni tondu ni usavite thiini wa jera eroreri nino jajari kia kuga guo ni ndaonire geria kuma no hindo waturu he muthigari ukoragwo rugamite haha agikindindika nginya haria murango-ini wa igoti ndakinya hau ngeregera hau tondu ni ndonire thigari kuria nja ciina mabingu thigari cigana igiri na ngicimenya ni thigari cia kabete na ngiririkana kabete nikuo ndambite gutwarwo nigetha ndehwo kamiti koguo ni ndamenyire hatari itherũ ni magiri magirite no igoti ni matinginyita riu ni gikirugama mwena wa frame na makirugama mwena uria nake muthigari anja kundindika ngikimwira atiriri tiga kundindika tondu riu ni ndiri muoku ni ndimurekie koguo tamba weherie guoko kou akiheria guoko ngimwira usiniguze tukahutie akijira kumbe unajua ngimwira ni thomete riu kuria biu riu ikwenja riu andu giru kuhutia na nguikara haha itugikara atia athigari ari ne mandorire uguo ginya magithoma ritwa riakwa makijira Joseph tunajua unaogopa hatukushiki toka gimera kweli makije tumeambiwa lakini ni mimi mnakujia tulikuwa tumekujia wewe kutoka Kabete lakini tumeambiwa tusikushike kwa hivyo toka nje ningu ndakinyitire frame ngikiuma hauja na nema daima hauja ngena matiranyita no daima hauja ngikora muthigari ungi wa kamiti wa jera thini ena fairo ajeteire akijuria wedio Joseph Waithaka akijira umewachiliwa lakini huwezi kuenda nyumbani ngimuria kwa nini akijira ni lazima turudi kamiti kwa nini akijia kwa nini akijia hiyo ni kwa faida yako sababu majina yako yote lazima itolewe kwa kompyuta sababu ikisalia kwa kompyuta utajipata kwa shida itakuwa ni kama ulifungwa Mwana haya ngikirwo gari nini tonda kuiro ndekirwo gari muthemba wa ndoni tarifai ndogukuona kirori ndigukuona kirori ngisavicio mathaa meri nginya kamiti na nima ndakinya kamiti wakinyire hwaini tugithie ngitwarwo ofici makiruta maritwa mako mothe computer-ini no ngurara o kou ngicokio cero iria andu cio maraire makirira makijiraga pastor kweliwe ni muombaji manyitete ogu nginya athuri we murekie ona we murekie athuri mariraga maithori ta he muthuri umwe hau twari ndugu muno waheaga story ciake ari muthuri mukuru no anjiraga we arikia cukuru o uguo kindu giake kia wira agurire arikia cukuru o uguo tondu athire iciria kigura mucinga 3,000 ndamuragia kana ni oraga andu akijira abonyiterere hau nigetha nginya tukiarahura producer ndiro ni aracuka ndiramenya aragicokia ki mwiroreri tuthiete wega twina murata wako witagwo Jose na guku turi gwitagwo Nature Breeze Garden ni guku Gikuyu na ni kundu kwega muno guthaka ungirehe ciana ciuke ithake guku no urehe family yaku kundu very cool we no hiki ni kwega muno na ni kundu guthaka muno no urehe hiki waku guku no urehe graduation party no urehe birthday party any private function no umirehe guku
no ngenda kwa guka ona gucera kundu gukuru wega ni wega guka guko Nature Breeze Garden ni ha Gikuyu hakuhi na rehetagwo ha Muguku. Twina mundu gwitwa Jose haha na no wega nguhe namba bado ya Nature Breeze. Namba yao ni 0722813357 0722813357. Iyo ndio namba ya Nature Breeze. Riu no ukirehe family yaku guku na ona arata kundu very cool kundu kwega na namba iyo ndakuhe no mihure nigetha warie na management. Jose ati mundu uyu agurire mucinga muthuri ucio ari wa miaka ta kindu 72 na ni wari muratwa ku best thini wa kusero twaragia nake maundu maingi muno agaking'anira uria atuire ari highway robber aria maiyaga barabara ya Mombasa Road na maiyaga rori cia turera ni akijira uria wothe mekaga tondu andu menjera maragia tari ogano cia kawaida na ndungima hau kamuthite kana ukamwira ni enjera na mukoragwo mutheranire ni no ni ndagaga ngano aya ngi tondu we innocent maheaga ngano cia micinga ngaribu ndigithondekera rugano tondu ki ndakiya oria twaria nake aja ni ndi muici ni ndi muici ni uri waiyaga na ni kiureka guku kwa pasta we iguru ugu niguo ni life yakwa ya every day ndaiguaga hinyiririkite tondu ndiri na rugano you are out of place na ndonaga itari wa guku biu no kire kia ndeithagia ati marika kina kuruta pasta maigua ndiri na rugano ri majita pasta no ngakaigua angimena ng'ano araheana rugano rwake uyu ngeteria hene rugano rwake ni ndaiguire ng'ano cia mithemba mingi muno tondu taru muthuri ucio njiraga arikia form 4 athire Isiri akigura mucinga Faditora 3000 akijira riu atwire riu icembe riake ona ritaga icembe akijira riu nirio arimite nario na akigura micinga ingi aina cira wake aciraga wina micinga 7 ya AK ni tondu hindira urathie mention wathie ugithie mention cira waku utanamba kubangu utanambiriria indo ciaku iria ciothe wanyitirwo cia exhibit cia bakubangwo hau riu cira wa mutwa hindi cio twathie na mutwa tondu mention yake yokaga muthenya umwe na wako indo ciake cia bakubangwo mena iguru ni cia banga gukahinda karaihu muno tondu habangagwo micinga 7 na tungi tunini tuwiri na twinake ni anjiraga unaona bidhaa zangu za kazi na akijira ati anake aria andikite ene micinga ino yothe ni moragirwo akinyitwo tondu haria anyiteirwo maiyite rori ya turera iyurite ikuite macani igitwara Mombasa makimegarura makimingiria mutitu wa Ndei mama igiria mutitu wa Ndei matiamenyaga rori ina macani koguo ri ni matekaga rori nyara matambite kumenya ikuite ki riu koguo mateka rori nyara mamitonyia mutitu ri niguo macokaga kumenya kiria ikuite nigetha mamenye roge megugithogora riu hau ni maiguire ni magwa muno tondu uria maikite uchunguzi mairitwo rori yo ikuite mithikiri ino nonaga mithikiri ino ya cionje aca nona tukaritu twa cionje tutwina maguru ma muithikiri mere ikuite rori yo ikuite tukaritu twa milioni 8 na ni moyo kundu mangicona maneo milioni icio 8 riu ri information ira mahetwo igikorwo tio tondu rori ire metereire Mombasa Road handu ha kunyiteo manyitire riku riu meciritie nio ri magigimitonyie mutitu wa Ndei mamitonyie mutitu wa Ndei magithi makirumirugamia nigetha haice iguru marore niki ikuite makorire ikuite macani riu ri magikirania riu sasa ini kazi gani na makirakara muno na makinegena muno tondu yakiri group nene niguo riu ri mecirie moimire na rori iyo marikanire moimirie ni thiku ciao cia rithiru tondu marikanire moimirie rori iyo mathie mamite mamieherere tondu matikure mangendia macani no hindi magithire kumira magithire maikora mathie maicemania na ngari ya borithi ngari iyo igisuspect matiamenyire ya suspect rori iyo ina uhoro ngari iyo igitana rori iyo ikirigicerio yarigicerio ri we ndae kunyitwo aturaga ndwe kunyitwo ni kuga ati makenje kurwo na thiga hakigia bara nene muno anake kiothe makere kiothe gagitonya rungu rwa rori atonya rungu rwa rori magiuka akiruta guo kwa githerenda rungu rwa rori mona ni atherenda akirwo toka inje na mikono iwe hewani agikiuma rungu rwa rori agitherenda makirone mundu dangerous makiheria cira ciothe makimunyita
magimutwara kamiti riu wici wake wathirire no ni muthuri akijiraga na broti ajaga na broti hau 44 nene muno nena nisaninya na akijira tiriri nigetha witikie Jose ri ageni tondu mutumia kone ne ukagucera ri mutumia ake ni muniaru no ni ukagucera akijira ritwo mutumia yuka gucera ri tuthi nawe hende tondu wagia na ageni ni speaker konagiru na speaker ati Jose uko na wageni kwa mulango thigari gatumikurangira nigetha thii hare murango-ini hau irima-ini mwari na mugeni wa riu mutu wa ageni yake mutumia yake acerari hindi muno tuimire nake ni wetikiritio kuma nake ona no uga tunaenda na huyu sababu tuko familia moja thigari tiko no horo no ni kumumagaria thigari mugwanja nginya haria he karima no kamite ni hega tondu he karima na he gicicio gicicio bulletproof nirona mundu ucio nginya maguru muga na mukari irima-ini riu mutumia yake ni agiukaga mena anake yake akaja unaona huyo ni kijana wangu ando athaka nataka usikize ile maneno tunaongea ngaigua Nissan Kiyanga K inabeba tu na ile inaendanga Kasekeo hata ya Kasekeo inabeba vizuri akiana umesikia niko na Nissan nini na niko na broti kubwa ya gorofa 7 sasa hata mimi nikikufia hapa kwa jela bibi yangu yako sawa na wazazi wangu wako sawa leo ni wale murata wako ya best ndake ni haki na nake mwanake uge nake wale engineer dinamwira mwanake wale engineer ona twarona kuneso kiria gicokio ku broko ino witu na tukimukaribisha wega muno mwanake ucio nake ndari mwanake wa kawaida nitwaragia nake muno tondu ni aiguaga na ni ndi hakiri nyingi akaja lakini wewe ngai guteithĩtie sasa wewe uko na akili nyingi sana akija hindi mwari twe breakire tukionaga katoni handu akija thio ujue mimi nimesoma takuchoria kareta ngimura kareta ngiona tini katoni kara audio uguo agikaiuria igituka karenda ya miaka 30 guthi na mbere na miaka guthi 30 gucoka na thutha karenda na iraringithania thiko haria mbere ni muthenya mweri mwaka iratwarana wega guthi uguo miaka 300 na gucoka thutha miaka 300 na nikanyamukara audio akijira kama tungetoka na hii ungeenda na hiyo ni karenda hata ungenunua karenda miaka 30 agacoka mwanake ucio ruthingo-ini hindi imwe ni acorire mucinga agicora mucinga wa AK uhingukite akiyuria thiini indo iria ciothe ikoragwo thiini akiyuria na ikara acorete na ikara bica njega muno na biũ ni mucinga uhingukite uguo na akiyuria trigger akiyuria chamber akiyuria ki hindi ria thigari iria icukaga gututara ciatonyire igiri ri igithi gututara tondu muthigari atonyaga kaiga cover mugakava andu 13 gukava ni guikara eri uguo agacoka kamwira wewe sema 1 wewe uria wibira kaiga 1 akicuka kaiga 2 inyore mukore kumurikiria haha hangikora ha mundu wonete kiundu waiguaga kwerwo ukaigua 1 2 sekinya 7 akiroko nini huyo ajibu ebu muguze ukaigua afande ni baridi ati ni baridi ebu guza tena ni baridi haya vuta nje ucio ni akuite rukwike kamurimu ukite wa hana kihuruto mundu aina gogo ukora ni akua rucini no kora ni arutwo ona ku hindi cero cia rutirwo o mundu o rucini ona kure ndari gwagua mundu ngiye mukamenyera ukona haria ndikite 13 ni athari andika 12 mundu ucio ni arutwo riu nikio mwatoragwo o hindi no muhaka mutaru riu thigari cia ngirancio nicio kaciona mucinga riu ri muthigari watotaraga kiote nani amechora hii mutu mwanake ule tuputu mwanake ule ali akiuga ni mimi ule wale engineer akiuga si wewe ndio ulikuwa na ile maneno akiwa si mimi ni engineer akiru digari sisi kiro na sikirana lakini huyu jamaa kuna akili angalia chamber angalia trigger makirora biseo muno mathire makigira thigari yuke sione tutahinguragirwo thaa thita gukihingurwo mume kwa hingo tukiro tume makianjia kwirora mucinga ucio makimwita makimwira yani unawezaje kuchora hii kemera wacha hii naweza kuyachorea hata seska hata akipenda miziga tatuedi umuthiri mama akimwira atiri kijana kwa nini uliharibu maisha yako wewe ni mtu umesoma haki kwa nini ulifanya na sisi tunasikia ati wewe uko 4th year akimwambia niko 4th year akimwambia kwa nini uliwe gori tondu ku sira witagwo gori igwa muria gori yako ni gani akiwa si mimi ni ile nilikuwa naika silaha kwa university
KU. Oh, nyinyi ndio mlikuwa na si mlikuwa wengi? Tulikuwa wengi. Na wengine si walitingwa. Walitingwa, mimi nilibaki. Mimi nilikuwa kiongozi. Nyumba yangu haya nagetareka unduke. Nĩ thigari arera. Nyumba yangu nilikuwa store ya silaha zote. Hizi zote mimi najua kusichora na Just nigetha turikie rukana ruru rwaku ri. Hena hindi wa njeri ati njera ni kuri andu kuria condemn. Ati ni wiguaga andu acio mena ngai muno. Ni kuri guthia. Guthia ri horo wa condemn. Ngoda kwete thini wa njera ya kamiti. Haria twari cero, haria twari okay, ni ngoda kwa horo wa haria njiru thie thibitari. Njeri hau. Ni hega. Hindi ndio thie thibitari iyo itagwo ya thibitari ya kamiti. Iko thini. Itagwo Sick Bay. Sick Bay tiga thibitari. No migana ni na Kenyatta. Ni ta 5 level. No utiganu wa Sick Bay ni thibitari nene biũ ina ndagĩtarĩ a igũrũ mũno na macini cia igũrũ mũno. No thibitari ĩyo nĩ ya gũthondeka andũ arĩa marathĩtwo. Arĩa marũĩte na thigari gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ĩyo mĩkora nĩ yarathwo yambaga gũtwarwo Sick Bay. Hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩatarũranio nĩ ekwatia atwarwo Sick Bay. Nĩ ndakinyitirwo nĩ thigari nĩ ngĩgĩtwarwo tondũ ndarĩ na malaria. Tondũ jaji nĩ oigire ndwarwo Sick Bay. Ndatwarwo kũu rĩ. Ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ andũ arĩa ndonire kũu niĩ nginya gũciarwo gwakwa ndirĩ ndona ũguo na ona na gũkũ nja ndirĩ ndona ũguo tondũ kũndũ kũu itanda ciumĩte mũico igakinya mũico ũrĩa na kwĩna tũcĩra tũrĩ gũkũ gatagatĩ. Twatonya ũguo ndakorire mwanake wĩ gĩtanda-inĩ ũregaragaria ohetwo bandage haha ũguo bandage kuma mũico nginya mũico haha yaitaga yarĩ na thakame nyingĩ biũ yatataga thĩ na mwanake ũcio egaragaragia ũguo no nĩ aragia na tondũ araria nĩ muohe na bĩngũ na araria nao araria no ngĩũkometio gĩtanda gĩkĩ kĩngĩ na nĩ ndĩagera haha gatagatĩ amwĩraga imeenda yote nĩkĩ gĩathiĩ nĩ maitho akiuga nimetingwa kutoka hapa mpaka mwisho imeenda na macho yote. Sasa sitaona tena ni mwanake munini. Ndakwa atiriri na nĩ ena hinya nginya wa kwaria na kuga nĩ kĩgwathi ũngĩ nake arĩ na maitho no nake arathĩtwo magũrũ me ũnake ohetwo na bandage kuma nginya haha magũrũ merĩ mothe mahanaga ndũngĩmenya harĩa rithathi ĩhũrĩte tondũ magũrũ mothe maihugĩte nĩ thakame kũu nĩ thakame theri. Ndehũgĩra mũno ũyũ ũngĩ ningĩ ngĩona ũngĩ ningĩ anyitĩte mara rĩu ngĩhinga maitho ngĩrwo sasa siwanga mũthigari unyumagarĩtie ũndwarire rĩ aja siwangalie angalia tu nasema wewe ni mgonjwa na mimi najua tukifika pale wewe utarudi nasema umepona hata mimi si mgonjwa akija lakini chukua dawa ndathi angĩhingaga maitho ngĩkora ũngĩ akĩhũrithia cuba ya thotathi ũguo no nĩ anyitirwo kwĩyũraga ndiĩ kũrĩa ũcio nake arathĩtwo angarathĩtwo nda rĩu ndi harĩa hau gĩtanda-inĩ yake na cuba ya soda amĩhũrithagia endaga gwatuĩkire endaga kwenya nyamũ icio eke atĩa either amerie kana ekĩre ũcũrũ-inĩ harĩ ũndũ endaga thigari icio nacio igĩkorwo nĩ ciakinya cikĩmweheria narĩ na ruo rũingĩ mũno rĩu niĩ ngĩkinya mũico maũndũ marĩa ndonete ndungata ya Ngai niĩ ndonete niĩ ta ndĩ iherero na ndathiĩ niĩ ndoya ndawa iria ndaoire ndacoka cero yakwa ndiacinyuire ndaiguire meciria nĩ mathira atiriri rĩu horo wa condemn nĩgetha tũtirihe condemn nakuo rĩ kenjoke thutha hanini andũ matuĩrwo kũrĩa kĩbĩra rĩ twakinya mũthenya wa mbere biũ rĩ he ciũria ndaiguire na nĩngwenda gũcokerwo wa ciũria icio twacuka rori rĩ na nĩ experience itarĩ nayo rĩ twacuka rori twacukire rori ta thaa 2 cia ũtukũ rĩ ndaiguire twerwo ukicuka rori una cover nĩ kĩharo ta gĩkĩ waima rori mũgaikara kukava nĩ gũikara tarĩ kuchuchuma gũsquat andũ atano andũ akũu nĩ moĩ rĩu tũkĩbanga mũico gũthiĩ atanataro nginya mũico harĩa atanataro nginya mũico ũguo tũkiuga kĩharo ta gĩkĩ tondũ hokire rori ta mũgwanja cigĩikara ciĩ raini ũguo ngĩigua ĩrĩa nĩ ya Kiambu ĩyo nĩ ya Thĩka ĩno rĩu nĩ ithuĩ twaima ya Kĩbĩra koguo rori ũka ĩgacukithia ha mũgakaba mwona mwakaba rĩ he thigari ta 4 cina bairo ciũrũraga cirugamite ũguo ciũrũraga cirugamite ciũragia atĩrĩrĩ ndaiguire kĩũria kĩa mbere atĩrĩrĩ wangapi wamefungwa kiona ndumwe oya moko mũthigari agathi hau akamũria jina gani nikuwa koti gani akandika kĩũria kĩrĩa kĩanjũragire ngoro ndoigua kũũrio atĩrĩrĩ wangapi wamenyongwa
Kiu nikio kianiririe tondu nirire igwo utoro waku na korora niyo riu uguo ti tondu anyitete ibuku uguo na wangapi wamenyongo akarwa kinyoku wewe mimi uinua mkono mpaka nikuja kwako akagithia hali majina yako goli yako ilikuwa na mara ya Sheng goli yako ilikuwa koti gani ukigwa Thika. Sasa ukitoka hapa utasindikizwa mpaka kwa selo chukue nguo zako tuende Kodemu. Angali hali ulia riu agiuka hali wali hau hakuhe na niguo ndaiguire rwatiriri tukitoka hapa utasindikizwa mpaka kwa selo yako. Ulikuwa selo gani? Block B utasindikizwa mpaka huko uchukue zile nguo zako ziko huko na vitu zako ziko huko upitishwe hapa usindikizwe na mapolisi wetu mpaka Kodemu. Sasa wewe ni wa Kodemu. Muthenya hapa ni gode gwa Kodemu. Riu twagikara kwa you are condemned. Riu twagikara gari. Ni twagithire gucerio muthenya umwe macini ya witani. Tiendo gimoya ati macini iria eitanaga kana kuri andu maitagirwo hindi akamite hindi kwari watho wa guitana. Macini iyo iri oho. Tiendo gimoya na gukuja. Na tati macini ni nyumba nene muno. Ina rumu ciayo nyumba theru muno. Na kwina macini digital ciko kuriku ciko murareri hindi wathie nyumba iyo ya guitwo uthiaga ugakora wamba gutoro obisi obisi thie ugakora muthigari kofuro wa jera heci uria kuragia kiuria kia mbere akuragia wi wa kanitha uriku aiya wakimura okone Catholic kana ni Pentecostal kana ni isitagwo stream churches icio Anglican mainstream churches wakimwira wamwira akandika acoka agakuruta hau agatwara ratiri-ini hau agaguthima weight ratiri hau ya gukinya akandika weight ciaku agacoka thini wa ratiri iyo ni aguthimaga uraihu waku akandika uraihu waku kuna ni andika hara fairo-ini ni buku rihana ria OB andika agacoka agakwira wikare hau thi waikara hau thi akurehagira rucio ni mundu raitwo rekwa maundu mothe kira weight riu ndirehena uhoro wa muthenya waku wa guthie guitwo hindi ya andu maitagwo ugaikario handu tondu numugire we kanitha iriku okorwo wa mufia for example wathiaga ukona he office cina hau thutha magathima gukana mufia mufia agoka kwira wi mwega ni nderu maundu maku ukatuikare thi agutonyia office mwathi office mufia egukugithia mahoya maku agacoka agutariria akwetha kana media akuhega counseling hana atiriri akwiraga atiriri uturo ni maita meri kugutiga kumaka ndirona tora maka ati tondu woka gwitwo ni ta kuma rumu ino guthie rumu ingi agagwika counseling gukuhariria akwirite uturo wa thutha kwina uturo ungi mundu ni wa uturo maita meri riu uturo uyu aya ni maonina lakini matinginina uturo ucio ungi riu no ndoka gukuhariria agakugithia uburi agakwesa kalamenti kama guta nako ndukamake nitukonana ni kahinda kakue kanini tukuonana na wewe tukukora kuo twetereire bas riu akiuma hau ugathi gwakora hangman yakoro ege kofuru ni kiwango kia pofuru na kia agakunyitogeri wega muna kwa sasa mmaliza afi tunaenda sehemu ya mwisho sehemu ya mwisho unaona hapa aya tora handu hena farada theru muno ina tairo ruthingo ru ni tairo na ru rungi ni tairo farada no yumete hega kinya haria mwisho bado ni ruthingo runa tairo koguo ni tairo hayagira ni tairo okay agakwira thikiriria ndakwira wajie guthie ukuma haha uthie hutie ruthingo ruria uhutie naguo koguo ucoke unjokerera umesikia hiyo harete mkono akakulete kuna maneno unaweza sema kuna maneno unajua wale wanalitanga hapo wananiambianga maneno kuna maneno unaweza niambia kuna maneno yote leo agimagi kuturu hau matianyitikaga ni kurira view mundu agitaka view agene gutheka agene kurumana wewe sijui nini agimanga matira wacha niende kwani nitwahe guruga akaigira twiko tukirorera tondu ni macini nigetha tumenye maundu maya ndira kwira ri twari ku gucerio nitwahe uhoro wa uchuka uchuka ari mundu very very aggressive na uchuka ona hindi ria mami wao kire gucera taira nigetha aitwo umuthi tondu ona nimandikitwo hau uchuka mari ndukenda ni mari amuico guitwo nigetha guke watho wa kugiria andu maitwo exactly human rights
Riu nio mari ya muzo ni mahurito bica hau. Na mahurito bica na nyina. Twikirwo haha ri eraga nyina atiriri mama wacha kuria tondu nyina ni arire muno. Maikarita hau gitiini. Tondu nigetha witu no waciragirwo ni relative umwe ugitwo rucio relative waku akacera to muthu either muthe wanyu mamu wanyu kana ni relative mugakiaria akimugira uhoro ni gukura akua ugakigera haria. Riu nitwakiragwo uchuka mamu wao ni arire muno no he kigo uchuka arire mamu wao amuri atiriri agithekaga amuri mamu mbona unalia nini mamu? Mimi siku ile kama ulikuwa unataka kunikataza kukufa, siku ile niliingia jeshi. Ndio ungenikataza? Mimi nilikufa siku ile niliingia jeshi mama. Ni nini? Yakimwagia kisoka lugha gika. Haya. Leo nituoka haha. Ndakura ni farada ni kindu mita. Ni kindu inyihire mita. Kindu 12 meters. Tondu ndata haria kama-ini karia. Ni ho ruthingo rukinyete mwico. Na runo ceiling ruthingo na floor no cio the tairo njega muno theru muno akagutaria kwira you just walk uthie wakinya ruthingo rwe uhutie ucoke haha ungore haha sawa na hemo kuri hari ndungiuga wakimwira atiri ndungiuga akwira akuhana figu na thutha akacoka akoya gakofia ke hau ka black gatura yagu gatura yagu no gatamba gatura yagu akakuya akakuharukia gakinya ha leo nikakuhubira maitho akwa sasa tembea sinikuonyesha mahali ukuta iko sasa tembea leo ule ndatoi haha hedra uthimirwo weight haria weight yaku nekirirwo computer-ini hena room ya computer room hedra athi haha machine ciothe cioni ciakitie matawa niwe cietere niwe cietere yogere haha leo agikwira ogere haha already ni ahinyite on nekirite on leo niwe na computer haya computer nikireka haha ni gutaimo utaimeto riu ri abire afidi uraihu waku na afidi weight yaku niguo ugu ni kweru wajia guthie uthiaga ugagithie haria gatakati he handu ndunginoti ni ha haria gatakati ri he handu tairo icio ti tairo we no natari tairo he handu hari hinguka o githie ha hinguka uhorokere utahorokerete muno tondu computer ni uraihu waku ni thimete kugu utanahorokera muno ici ni ihana hiunduhu kiworo giki ni kindu gituhu kimuno giki ni gituhu no iguru na tari tairo ya ikuhinguka neco igicoka igukuhura mikihe yothe ya ngingo inyitithani kugu ngingo itaimite ngingo hari wega muno tondu uraihu no ritu icio cia gutaima ika heheja ngingo na tigutinia kuheheja ya heheja ukagwa kurathi kugwo ni rumu ingihana thibitari in fact turagwo tondu tutiatorirwo ku turagwo ukugwa gatanda-ini nonaga kure kwa surgery uria mundu akorwo rigiceirio ni surgeons me hau marigiceirie uria makorwo marigiceirie ugwe gatanda-ini waga gatanda ukigwa uguo riu magakirutira wira undu tutiatorirwo tondu twerirwo wira uria urutagirwo ku ni secretary ya government okay wa tuhoro wa condemn ndagika igiri tu condemn uria waiguaga watwira kana waiguaga andu acio marahoya muno riu kumagia hau ri twagicera ku niugwa ngakuhe details cia twakionire twacera ku umenye human rights ni mokire hindi ya ucuka akifakia gicaina ati na uhoro ucio kigirio machine ikirugamio no ngoda kuga atiri machine ona yarugamio ni yuka gwikwo service iria ho na ikagwo ukaga muthamaki akauga ikagwo service every month riu thikiriria kuma haria machine iriri haha ruthingo rungi rwa mita kindu 12 rukuhiyo miti ino runene muno ku ni kuko na ngoda kuga atiri machine no hindi yoka gwikwo service he kiundu rurumaga turu igamba kimurumo kihoe kimurumo giki ri ni kiguogwo ni amekode riu twiragwo tene muthigari umwe ucio wahunjagia teto timothigari muoho ucio wahetwo maica imaga guko ndemwe twiraga atiri ati ndewe ciothe maiguaga machine no ya ruruma aria maharagwo thiko ithatu kuharwo maharagwo thiko ithatu tondu maigaga niguo ka thirikari ingi tondu he maundu matamenyaga matimenyaga kana kwara thirikari kana kundu wa thirikari boka gutiri undu moy he maundu matamenyaga
ti he maundu mundu ucio ndari undu goi wa bururi ona nĩmaikagirio ngathĩti cia tene nĩmekagwo nginya brain torture kũu nĩ gũikagio ngathĩti wathoma ũhoro wa Kenyatta ũrĩa mũthee exactly no ati Kenyatta atararĩhwo i Mombasa mena mahihu mena PC mahihu alikuwa jana Mombasa niguo marathoma rĩu rĩ ati hĩndĩ ĩyo maigua kĩmũgambo kĩu maharagwo thikũ ithatũ rĩu twĩ haha rĩ nĩ tũiguaga kũndũ kũu gũkĩhunjio na nyĩmbo itũraga ciĩ rĩera-inĩ mainaga andũ acio 24 hours mainaga na mahoyaga ta makinyire ikenero no ti othe nĩ arĩa me kũu nĩ kwa arĩa metĩkĩtie nĩ arĩa metĩkĩtie kũu kũrĩ andũ nginya maigaga sasa si wakuje sasa ni kitu inafanya service tunawekwa stress hapa ati tunangoja kuhangiwa kwani lini tutakufa kutoka asubuhi nyama mthigari nyoragio wewe sasa wewe nyinyi nini mnatuwekea nini ama tuende na wewe unaona kũguo rĩ kũu kũrĩa ndatigĩte kũu kwĩna andũ kĩndũ ngiri hĩndĩ ĩyo ndatigĩte kwĩna andũ ngiri condemn 24 na maybe nĩ makiongerereka tatu crimes kĩrĩa kwa day kwa andũ ngiri 4 rĩu rĩ ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ mũndũ condemn ndonaga mũndũ wao ndaceragĩrwo nĩ maikara mũno magĩgacererwo na nĩ ngwenda kũgweta haha mũndũ condemn akoragwo etereire maũndũ merĩ he kĩndũ gĩtagwo presidential mercy presidential mercy no ĩkũrute condemn ĩkũrehe life norekio kana orekio tondũ he ibuku rĩho president akinyaga agagetia akandĩka andũ agacaina andũ aigana ũna akareherwo list agacaina tu ũguo eta random agacaina nĩ marekio kuma condemn kĩndũ kĩngĩ ningĩ metereire kĩngĩ maruta kũu matarĩ marakua nĩ metereire kĩndũ gĩtagwo thirikari ĩngĩgarũrwo acio nĩo mahoyaga thirikari ĩgarũrwo kũgĩa na treason condemn mahoyaga mũno kũgĩa treason tondũ rĩrĩa kũgĩa treason ona hothe marekagio ngũcio nĩ ũthomaga ũraiga kũrekio kana mabũrũri mangĩ mathiaga na rori ikuĩte ciraha arĩa me condemn magaikĩrio ũũ tondũ nĩo mangĩhota kũnina thirikari in 5 minutes nĩ maturu marĩa maturaga namo na kuona gĩkuũ kĩ haha acio mathiaga magaikĩrio ciraha na matirĩ nĩ ndagĩka ithatũ kũratha macoka makarigio kũrĩa arĩa thirikari iria support thirikari rĩ magathi kũrũa nacio rĩu rĩ nĩ twarĩkia ũhoro ũcio na ndikwenda ume haha hoterĩte rĩrĩ nĩ tondũ wa mathaa maitũ ndikwenda ume haha ũtarĩirie maũndũ mau mothe wagereire nĩ tondũ Ngai nĩ endaga ũthome atĩ nĩ kũrĩ thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa crime nĩguo onokorwo we ndwĩkĩte nĩ wathomire atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũreka crime kĩrĩa kĩmwetereire arĩria anake na airĩtu me haha na athuri na atumia mũndũ ũreciria tũmethire tũrĩa arathiĩ natuo tũkũmũmĩrĩria handũ hega mwĩroreri wakwa gĩtũmi gĩa kũrehwo haha nĩ ndungata ya Ngai nĩgetha heane rũgano rwakwa rwa mĩtangĩko ya ũtũũro nĩ wa mbere ndĩmwĩre andũ arĩa me njĩra othe ti othe mekĩte gĩko njĩra no wĩkore o nawe nĩ tondũ njĩra kũingĩra njĩra no wĩingĩre ona ũtekĩte ũndũ niĩ ndĩrĩ ũmwe waingĩrire njĩra itekĩte ũndũ ona itarĩ ndarũgama igoti-inĩ ona itarĩ ndarara borithi no nĩ ngenagĩra Ngai tondũ nĩ hĩndĩ njokete kũmenya kĩrĩa gĩatũmire Ngai ahe mweke ũcio wa kũingĩra kũndũ kũu Ngai aheire mweke ũcio wa kũingĩra kũndũ kũu na nĩ ndĩũkenagĩra mũno nĩgetha menye mwena ũrĩa ũngĩ wa ũtũũro ũrĩa ũkoragwo hana njoke nduĩke ndungata kana nduĩke barothi wa kwaragĩria andũ arĩa anini kũmera ũndũ ũkoniĩ crime ndĩrĩhaga na ũhoro ũcio wa waganu ndũrĩhaga na waganu ndũtwaraga mũndũ kũndũ ũcio nĩ ũndũ rĩu niĩ ndĩoneire na reke ngwĩre mũndũ mũnini ndũkanerirĩrie ũtũũro ũcio wa nĩ kũrĩ andũ wanaigua hihi makiuga atĩ njĩra yakĩirwo arũme ũngĩkaigua mũndũ akiuga atĩ njĩra yakĩirwo arũme mũndũ ũcio ona police station ndarĩ arara gũteithie mwĩroreri mũndũ ũcio ona police station ndarĩ arara nĩ mũndũ ũtoĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa njĩra ndangiuga kiugo kiu arĩkie atĩ njĩra yakĩirwo arũme njĩra ndĩakĩirwo arũme na njĩra ti njega na kũndũ kũu ti kwega ona hanini na waganu ti mwega na waganu ndũrĩhaga mũndũ wa Ngai ikara thĩinĩ wa Ngai niĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ ndatwarĩtwo kũu nĩgetha thome maũndũ rĩu tũraria nawe haha nĩ thomete nĩ ndĩrutĩte ũhoro wa Ngai wa gũtungatĩra Ngai
ndi ndungata ya Ngai ndi muthuri wa kanitha ni njikite theology na ngacokeria Ngai ngatho nundu uhoro ucio hena riri hena mundu ihaha rĩngĩ ciana ciake rĩ ndangĩhota gũciarĩria tondũ rĩngĩ aciarĩria akiona citiguaga no we tondũ wĩna experience ya kũrĩa ciana icio cierekeire nĩ ũndũ wa crime ĩrĩa ciĩkaga hihi no wende gũkwarĩria ũthiĩ warie na anake ake kana airĩtu ake nĩguo namba yaku ya thimũ feel comfortable mĩheane marĩtwa makwa mothe ũtũre nguĩte kĩambĩrĩria njĩtagwo Joseph Waithaka Mwangi na kũrĩa andũ manjĩtaga gavana rĩtwa rĩa utani nayo namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũhũrĩra no njukenjererie mwanake waku kana mũirĩtu waku na ndĩmũhe ũtaaro tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga mũnene wa gũtarana namba yakwa nĩ 0724 118 122 iyo nĩyo namba yakwa njokera rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 118 122 no hũrĩre thimũ njukenjererie mwanake waku ona kana yuthi ona kanitha-inĩ ndĩmataraga niĩ ona nĩndaraga andũ anini nĩ tondũ ndatwarĩtwo kũu nigetha njuke ndimonie uria utagirwo kuingira kuu na Ngai wa muoyo murathime eroreri na aturi amwendete amen thank you muno Jose nĩ tondũ wa gũtikira gũka na gũcia rũgano rwaku gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Nature Breeze Garden nĩ haha Gĩkũyũ hakuhĩ kwa Mũgũkũ na nĩ kũndũ kwega mũno kwa mohiki gũkũ nĩ gũkaga mohiki na nĩ kũndũ gũthaka mũno nĩ kũndũ very cool ũguo ũngĩkorwo wĩna ũhiki ũrenda gũtwara kũndũ ona kana mũrenda gũthiĩ photo shoot no ũke gũkũ kũndũ gwĩtagwo Nature Breeze Garden nĩ kũndũ kwega gwa gũka kũhorera kũndũ cool very cool na ũrehe arata aku wĩna igongona o rĩothe ũngĩenda gũka kũndũ kũhoreru gũka gũkũ any private function gũkona birthday party gũkona graduation party ũke gũkũ wĩ moko-inĩ mega ũngĩenda kwaranĩria na Nature Breeze Garden ũngĩenda kwaranĩria na management namba yao ya thimũ nĩ 0722 813 357 rĩtwa no rĩrĩa niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimu ĩno nĩ tabarĩra ya nguraro cia mũtũrĩre na haha nĩ ya Gĩthaku TV kindly subscribe to this channel na cio irathimo cia Ngai i-subscribe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mwĩtwa no rĩrĩa ngiuga atĩ niĩ ndoigire ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai wĩ mũingĩ ũkaga ruti ngĩcemania hĩndĩ ĩngĩ shalom shalom shalom